Kigeranio gĩa KCSE kwambĩrĩria ũmũthĩ gũkũ makĩria ma arutwo a airĩtu 10 magĩkĩra kigeranio kĩu thibitarĩ-inĩ thutha wa kũheo ciana. Na ithuĩ mwena wa Dandora mũgomo no ũrathi na mbere. Athii gwĩkora hatĩka-inĩ thutha wa ngari cia ũkui kũrega kwĩyumĩria wĩra-inĩ thutha wa mũngũrũri ũrĩa ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Atongoria a Migori na Homa Bay kũrega kwĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Migori na Homa Bay. Kiptesi mwenyewe akuje sika mkutano hapa na raia na gavana Tolgos ili watu wa na ene mĩgũnda ĩrĩa demu ya Karimino tu ĩrĩgĩrĩirwo gwakwa kwĩrũma kĩni atĩ demu ĩyo ndĩgwakwo matarĩhĩtwo na nĩ mekũingata mwene kandarathi ũrĩa wambĩte hema mwena ũcio.